inya ithatu. Jesu mwega mutheru. Jesu mwega mutheru, jigwa ri mwana waku nikwenda gukuinira okira kogwathera riowani we watuma yuke gutukenia irutire utheri indo ciothe irĩ thĩ nyonire nĩkũgamba tarĩ rwĩmbo ikũina nĩwe ũgũkumio ĩtũmĩra twacio we mũrĩithi wa nyoni iũhe irio na niĩ na ũhero mũtheru nĩwe irio cia ngoro ndeithia ũmũthĩ Jesũ wĩke mwega mwathĩku maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega ningĩngĩruta wĩra kana ingĩthaka wenda ndirikanage atĩ we nĩũnyonaga. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩ kuo mwĩna thayũ mwĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa Mwathani. Tũkenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũgwatie ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya awa mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩmũgatha tũkĩmũthathaiya na tũkĩmũrutĩra magongona marĩa mamũkenagia na twĩtĩkĩtie atĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha atũrathime. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua twagũcokeria ngatho na tũguo nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai watũkinyanĩria nĩgetha tũke na tũgomane haha nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũgĩkũgoca na tũgĩgũthathaiya Mwathani ona tũkĩrehe mabataro maitũ kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kwaranĩria na ngoro citũ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwĩka wega, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria na kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua mathaithana maitũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na magongona marĩa mothe tũgũkũrutĩra marokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twaiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ me mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Jehova ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩngũkĩrathiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno ibuku rĩrĩa rĩa Ngai tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga nama imũrũmagĩrĩra na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, ona ningĩ kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha nĩgetha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũhoe na ihoya rĩu.
ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire na ũndũ ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciire andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio niwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ ũrĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie ona ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ mathira matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twohagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru tũkũria kwaya matũtongorie na The Night ya 95 Ngai tũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ itũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkai tũmũoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rwa mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandaka rĩte ngiuga matigatonya kĩuro
ciothe tene na tene. Amen. Thaburi ya muthenya rugamite thaburi ya 52. Wirahagira oru niki karau uyu utugi wa Murungu utaraga o hingo ciothe rurimi rwaku ruthugundaga ugenyu mutheri tarwenji riria rugi muria nguru uyu niwendete maundu moru gukira maria mega na ukenda urongo gukira kwaria gwa uthingu. Ndeto ciothe iria ininithagia andu nicio wendete rurimi ruru rwa maheni. Murungu nake agakumomora nginya tene na tene, agakunyita agakuhurie, akurute hema-ini yaku, agukonye ume bururi-ini wa aria me muoyo. Nao aria athingu ni makona uguo metigire mathekerere mundu ucio moige, onei mundu uyu niwe uria utatuire Ngai hinya wake, no kwihoka ehokire uria utonga wake uingihite, na akiumiriria ni undu wa ugenyu wake. No nie hakwari ndarie ta mutamayo mururu we nyumba-ini ya Ngai, ndihokaga o utugi wa Ngai nginya tene na tene. Nindikiugathaga ona tene ni undu maundu macio niwe umekite, na rio ritwa riaku nirio ndigietagirira maitho-ini ma andu aria aku atheru, tondu ni riega. Ithe witu arogocwo ona Murio ona Roho Mutheru. Ekei tuikare thi nigetha tuigue tugithomerwo ithomo ria mbere. Muria kanitha ithomo ria mbere tukuriona Jona 4 kwambiria hau 1 namba cia maguru-ini ni 1,070 1070 kai tuthome na riri horo ucio ni waiguithirie Jona uru muno, nake akirakara akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, ndakuhoya atĩrĩ we Jehova, githi to uguo ndoigire o rĩrĩa itoimĩte gwitũ, na nĩkĩo ndaiyũire kũũrĩra Tarishishi. Amũrĩ nĩndoĩ atĩ we ũrĩ Mũrungu o ũrĩa muuma andũ, na ũrĩ wa matha maingĩ, na ndũhiũhaga kũrakara, ona ũrĩ wa ũtugi mũingĩ, ũkericũkagwo ũgatiga gwĩka andũ ũũru. Tondũ ũcio rĩu Jehova ngũgũthaitha ũkĩndute muoyo, tondũ nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũre muoyo. Nake Jehova akĩũria atĩrĩ, nĩ wega weka warakara? Hĩndĩ o ĩyo Jona akiuma itũũra rĩu agĩthiĩ gũikara thĩ hakuhĩ narĩo mwena wa irathĩro, akĩyakĩra gathũnũ, agĩikara thĩinĩ wako egitĩtie na kĩĩruru gĩako, mũira wa one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo. Nake Jehova nĩ athĩrĩirie rũngũ, agĩtũma rũtambĩrĩre igũrũ rĩa hau Jona arĩ, nĩguo rĩtuĩke rĩa kũmwĩkĩra kĩĩruru mũtwe-inĩ wake, nĩgetha athĩnũrwo thĩna ũcio wake. Nake Jona agĩgĩkena gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa rũngũ rũu. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, Ngai agĩathĩrĩria kĩgunyũ, nakĩo gĩkĩrĩa rũngũ rũu rũkĩhoha. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ riũa rĩaratha,
Ngai agĩathĩrĩria rũhuho rume na irathĩro rũrĩ na ũrugarĩ mũnene, nake Jona agĩatio nĩ riũa mũtwe kinya akĩringĩka, akĩhoera etĩkĩrio akue, akiuga atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũre muoyo. Nake Ngai akĩũria Jona atĩrĩ, nĩ weka wega warakara nĩ ũndũ wa rũngũ rũu? Nake agĩcokia, ĩni, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrakara o kinya nyende gũkua. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, werĩ nĩ ũiguĩrĩire rũngũ tha, o rũu rũtakũrutĩire wĩra kana ũgatũma rũkũre, o rũu rũratambaire na ũtukũ o ũmwe na rũrathira na ũtukũ o ũmwe. Niĩ na niĩ-rĩ, githĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũiguĩra Nineve tha, itũũra inene ũũ, rĩrĩ rĩna andũ gũkĩra 120,000 thĩinĩ warĩo, arĩa matangĩmenya gũkũũrana guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, ona ningĩ rĩna mahiũ maingĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Gĩthima-inĩ kĩa ũtugi Murega kanitha. Bwana asifiwe. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 27. Twambĩrĩria hau kamũhari ga thĩinĩ ga 13. Namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 1,270. 1270. Atũmwo 27. Twambĩrĩria kamũhari kau ga thĩinĩ ga 13. Tũrĩkie tũkinye 23. Rekei tũgĩe ngwatanĩro. Na rĩrĩ, rũhuho rumĩte gũthini rwagĩitĩkire kũhurutana kahora, makĩgereria atĩ nĩ hĩndĩ mekuona ũrĩa mendaga, makĩhora marikabu magĩthiĩ megiritanĩtie mũno na gĩthama kĩu gĩa Kirete. No rĩrĩ, matanathiĩ mũno makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho rwĩtagwo Eurakuro kiumĩte gĩthima-inĩ kĩu. Nayo merikabu yanyitwo nĩ rũhuho rũu ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa yarorete. Tũgĩgĩtiga kũgeria kũmĩtwara na kũu, tũgĩgĩtwarwo o ũguo nĩ rũhuho. Tũgĩcoka tũgĩtwarwo na ihenya tũrorete gathama-inĩ kanini getagwo Kauda. Tũgĩkĩgiritania nako. Kũu nĩkuo twahotire kũhaica kamacua igũrũ rĩa marikabu. Na
tukionaga hinya muno tukionaga hinya muno na wandu marikia gukahaisia magikira marikabu hinya ne kumithiururukiria mikanda ya kumihora ndikehe thutha wa uguo tondu wa uria metigirite gutwariririo magaikio handu he muthanga hetagwo Suritisi magigikuja indo iria marikabu yatwaragwo nacio magiciga magicoka gutwariririo oro uguo ni ruhuho 18 na twaya kuhinyiririo muno ni kihuukanio muthenya uyu ungi magiiteka gute mirigo iria-ini naguo muthenya wa 3 ri magiikia indo cia marikabu iria-ini na moko mao ene no riri na riria twaninire matuko maingi tutekwarirwo ni riua kana njata nakio kihuhukanio kinene magigitura gituhinyiriirie ri kirigiro kiria giothe twari nakio giate hihi ni tukahonoka gigithira 21 nao andu makorwo maikarite hindi ndaya matekuria irio hindi yo Paulo aikirugama gatagati-ini kao akimera atiri athuri aya nikaba mungianjiguire mutige kuma Kirete mungiekire uguo mutingionete maundu maya ma kumwihia na magutuma indo cianyu ciure no riu ndamuthaitha mumirerie ni undu agutire mundu ona umwe wanyu ukora no marikabu iki tondu atiri utuko uyu ni nyumireirwo ni muraika wa Ngai uria ndie ndi wake na niwe ndungatagira nake anjira atiri tiga gwitigira Paulo nduri hingo utakarugama mbere ya Kaisari na riri Ngai ni etikirite ati andu aria othe meguthie rugendo nawe mahonoke ni undu waku tondu wa uguo athuri aya kiumiririei nigukorwo ni ngwihoka Ngai ati ni gugatuika o ta uguo anjirire na no riri tutire hingo tutagaikio githama-ini kina 27 na riu ri gwakinya utuko wa muthenya wa 14 tugitwariririo na iria-ini riria ritagwo Adiria na utuko gatagati atwaria marikabu magikigereria ati nimarakuhiriria bururi magigiikia iria-ini kanyamu ga guthima gakugera uria mai marikite makiona ati marikite futi 120 na kahinda kanini gathira magicoka kugera ringi makiona ati no futi 29 na tondu wa uria metigagira guikio handu hari rwaro rwa ihigari makioha marikabu muthia-ini wa na thutha ni guikia nanga inya iria-ini magigieterera gukie mathethukite no riria atwari a marikabu macaragia njira ya kuma marikabu-ini more na makorwo maikurukitie kamacua iria-ini makihenania ati ni mekwenda guikia nanga iria-ini cia kuoha muthia wa na mbere ri Paulo akira munene uria wa athigari 100 ona athigari nao atiri andu aya magaguikara marikabu-ini matihonoka 22 hindi iyo athigari magitigana na magigitinia mikanda ya kamacua kau makireka kore na giki nikio kiugo kia Ngai ni ngatho kuri mwathani mutharabai-ini wa mukuri ihoirio honokio akihonokia muno ucio mwaro wa Ngai haleluya
tukunyitanira na Kristiano athi yothe nigetha twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa atumu. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, waigire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu, oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite. Na ningi nijitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kuohero kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Mwathani aroikara na inyue. Nituhoe. Mwathani tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha, ithe witu ri iguru, ritu riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we, ni wikaga guku thi. Tuhe muthiri cia gutigana, na utuhere mehia maitu, o ta uria utuhagira matwihagia, na rugatware magario-ini, no kuhonokio tuhonokagia urui. Amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ. Mwathani rathima athani aitu. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayũ matukũ maitu. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Wenda maundu mega hawambata kirima iguru kaune kwa maundu mega moneka mothe kirima-ini ni kwa kuhoya kirima-ini uthie witheretie kirima-ini ni kwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Muthini muthenya wa kiumia wa ina thutha wa utatu thara iria kuonekana karatathi 55. Ngai mugitiri wa aria othe makwihokete, na utariho gutiri undu ona uriku wina hinya kana mutheru. Utuongerere tha ciaku na utuingihirie nigetha ati tugiathwo na tugitongorio niwe, tuhituke maundu maria mathiraga, niguo o thutha tutikanage maundu maria matathiraga. Itikira gutuhe maya ithe witu wa iguru, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thiĩ na mbere na mahoya, na ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atuhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nigetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tutige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thayũ tũhoe Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũrutĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Praise the Lord. Mwathani Jesu arogocwo. Tukwenda kugatha Ngai nĩ tondũ wa harĩa twakinya, ona ningĩ tugathe Ngai tondũ nĩ atuhete mweke ũngĩ wa gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, nigetha tumwambararie tumugoce
na iheo iria ekirite thiini witu ona migambo iria tuhete. Bwana asifiwe. Na tondu ni tukire na nja kwina kaurugari ni muko kaiguite na thiini kwina kaheho ni undu wa building ino, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩkĩra ũrugarĩ nyũmba ĩno, na tũkũmĩkĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ya kũgoca. Tera ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca, nĩgetha mũtige kwĩnyitanĩria ta andũ mena thĩna. We ndũrĩ wa thĩna, ĩra ũcio ũngĩ we ndũrĩ wa thĩna. Bwana asifiwe. Ndũrĩ ũcio ũngĩ we ndũrĩ wa thĩna na ndũrĩ wa gwĩtanio na thĩna. Tũke tũinĩre Ngai twĩre atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa mathĩ, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ nawe. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke. Ndwĩre ũcio ũngĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ndũĩ mathĩna nĩ maingĩ, andũ ona wamona mena mathĩna no wĩ nyũmba-inĩ yawa, ndũmũririkanie wĩ nyũmba-inĩ yawa. Ĩni mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ĩni ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yawa, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, no ũndũ wa magegania kũrĩ o angĩ matarĩ marakena. Halo, tera ũcio ũngĩ ndũkene na twĩ nyũmba-inĩ yawa. Ndwĩre ũcio ũngĩ ndũkene na twĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Mathĩna meke atĩa? Mathire. Kĩeha gĩkĩ atĩa? Gĩthire. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndirainithia, no ngwendaga gũkũharĩria. Praise team ĩ hau moe mweke ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Kei tũhũrĩre Mwathani witũ nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, na wĩre mwenzako nĩ ihinda rĩa kũgoca. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, Nĩ ahonu
akĩra Joshua oiga ũrĩa nderũĩ gataga nacio ciana cianyu ingĩkamũria atĩ kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa twakũrirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩra amo maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama yathĩkĩre guoko kwa Ngai ũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio inino ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ gĩtũine guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama yathĩkĩre guoko kwa Ngai ũhoro wa mehia nĩ wanine mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra akame gĩtĩka matio-inĩ ngobia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra nĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwa thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra na ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ingĩtũũra muoyo na kana ngue no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo Jesũ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ithuĩ tũkaina na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra tũine Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra twathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo Jesũ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra tũine Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra shangwe na vigeregere kwa Yesu hũrĩra Jesũ rohe wega ndĩrenda tũcenjie ikinya hanini mũndũ wa ndarama ikinya hanini tera ũcio ũngĩ ciĩranĩro cia Ngai tera ũcio ũngĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina ndũmwĩre ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina tondũ nĩwe waigire nĩ arĩtũroraga ona rĩrĩa mĩtwe itũ ĩgakorwo na kĩ na njuĩrĩ cia hoiti amen ũguo nĩ na kĩ na amina nĩwe waigire ona hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ maitũ magakorwo matarĩ na hinya no arĩtũroraga nĩ na kĩ rĩu twaina ciĩranĩro cia Ngai nawe ũkaiga
nena meni, nena meni, nena mi, ciranero, ciranero cia Ngai, tuge nena meni, tuge nena mi, nena meni, nake oigete wona twamwĩhoka. Nanige tumwathikire twiriaga indo ciega iria cia thĩ nĩ na mina tuge ciranĩro cia Ngai, tuge nama nĩ na meni, ama nama nĩ na meni, ndukiuge wega nĩ na ciĩranĩro nĩ ciĩranĩro nĩ na meni, nĩ na meni haya nä ndä ramenya ithuothe tå rä akå nginya ni tå rä akå to mä aka 70 gå thiä na igå rå nä mä ingä amen tå tiendaga gå thukia mwä rä må no no na å rä a wä ikarä te thä ngwenda wä ke atä rä hau gatä-inä wä ikarä te thä å gathiä mwena å yå å gacoka mwena å yå nawe å rå gamä te tå gakinya o hanini ona ndå kegå mä re o hanini gathigino kaime waigua gathigino å menye we cukari mathä na å gä thiä harä arä a megå thimwo we ndå rä na kä tondå ciĩranĩro nĩ na kä ndĩndaigire nĩ tondũ wa kũhũrwo nĩ tũhonaga tũtike-inĩ ũguo nĩgetha tũmũririkanie tũgĩkinya harĩa maũndũ maitũ nĩ mega mũndũ wa ndana o kahora chairman witũ o kahora aya tũthiĩ ciĩranĩro cia Ngai tũthiĩ nameni tũine ciĩranĩro cia Ngai oigĩte wona twamwĩhoka na ningĩ tũmwĩrĩgĩrĩre tũgũtũra na thayũ gũkũ thĩ ĩno nĩ na meni ciĩranĩro ciĩranĩro nĩ na meni uga uga nama oigĩte wona twamwĩhoka na ningĩ tũmwathĩkĩre twĩrĩaga indo ciothe njega cia thĩ nĩ na meni ciĩranĩro ciĩranĩro nĩ na meni oigĩte wona twamwĩtĩkia nĩ tũrĩakaga manyũmba tũkagĩa ciana na igatũteithia nĩ na meni ciĩranĩro cia Ngai ina wega uga nama nĩ na meni ciĩranĩro ciĩranĩro nĩ na meni oigĩte wona twamwĩtĩkia marĩa mothe atwĩrĩire megũkinya na tũmeonere nĩ na meni ciĩranĩro atwĩrĩire uga wega nĩ na meni oigĩte ciana iria tũgaciara ikahikanagia na ikahika twĩtagwo cũcũ ona guka nĩ na meni ciĩranĩro nama nama oigĩte wona twamwĩhoka egũtũtũria gũkũ thĩ ĩno matukũ maingĩ nginya tũkaigania nĩ na meni ciĩranĩro cia Ngai witũ ũcio nĩwe Ngai uga nama ciĩranĩro cia Ngai ndũkĩhũrĩre mwathani
ciaranĩro ciake nĩ Thank you ciama. for the promises Ngai of witũ wĩ Ngai na God. gũtirĩ ũngĩ Worship tawe. you, Lord. Arĩa makwĩhokaga Mwathani ndũngĩmaconora. Tondũ ciaranĩro ciaku Ngai nĩ na ameni. Tondũ ũrĩa we weranĩire nĩ ũhingagia. Tondũ ũrĩa weranĩire Mwathani we wĩ mwĩhokeku. Wĩkaga kũringana na ũrĩa weranĩire Jehova. Ũtwĩrĩte gũtũtũũria matukũ maingĩ nginya tũiganie. Tũngĩkũigua na tũgwathĩkĩre Ithe witũ. We nĩwe ũtwĩrĩte Mwathani atĩ twakũigua na twathĩke nĩwe. Tuoka kũrĩ we twacira nawe. Atĩ Mwathani tũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Ona kũngĩkorwo twĩna mehia matunĩhĩte ta gakarakũ. Ona gwatuĩka mahana ta thakame ũgũtũtheria mahane guoya wa ng'ondu. Mwathani tuoka mbere yaku tondũ nĩ tũrĩ na ciĩranĩro. Twĩna ciĩranĩro cia gũtwĩra nĩ ũtũhete rũtha rwa gũthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Rwa gũka mbere yaku tũgũthathaiya Ithe witũ na tũkwĩre mabataro maitũ. Nĩwe ũtwĩrĩte tũringaringe na nĩ ũtũhingũrĩra. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku Mwathani. Nĩcio tũrakũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Watwĩrĩire rĩrĩa tũgakorwo twĩ hatĩka-inĩ tũgũkaĩra Mwathani wa igũrũ nĩ ũgatũigua. Na githĩ tiwe watwĩrĩire maya Jehova. Twagũthengerera tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũhingĩtie ciĩranĩro ciaku. Na arĩa Mwathani ũtatũhingĩirie no twetereire. Na nĩ tũĩ nĩ ũreka Ngai tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni Mwathani. Na nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku tondũ wĩ mwĩhokeku. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Ũratwĩra we ndũhana mũndũ mũrũ wa Adamu ũrĩa ugaga na kaga kwĩhokeka Mwathani. Kiugo gĩaku kĩratwĩra we wĩ mwĩhokeku tondũ ũrĩa weranĩra nĩ ũhingagia Mwathani. Nĩwe ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku Mwathani atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ maitũ magakorwo matarĩ na hinya, ona rĩrĩa njuĩrĩ citũ igakorwo icenjetie rangi igatuĩka njerũ, atĩ we nowe ũgakorwo wĩ Ngai witũ, atĩ we nowe ũrĩtũroraga Mwathani. Arĩa twĩ gũkũ Mwathani mahĩndĩ mataũgĩte hinya, ona arĩa me gũkũ mahĩndĩ matarĩ na hinya, Ngai hingia ciĩranĩro ciaku nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ ciama. Ciĩranĩro ciaku bũrũri-inĩ witũ Ngai, ciĩranĩro ciaku mĩciĩ-inĩ itũ Jehova, ciĩranĩro ciaku kanitha-inĩ waku Ngai, ciĩranĩro ciaku Mwathani mĩciĩ-inĩ gwitũ, tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Mwathani ũratwĩra tiga nyũmba yakirwo nĩwe amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga Jehova ũrangĩrira itũũra arĩa marangagĩra marutaga wĩra wa mana. Nĩwe twehokera matũũra maitũ, nĩwe twehokera nyũmba citũ, nĩwe twehokera mĩciĩ itũ Mwathani, atĩ we nĩ ũgũtwakĩra tondũ wĩihũrĩtwo nĩ tha. Jehova gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Tuoka kũrĩ we Mwathani, we ũraiga guoko gwaku ti kuonju na matũ maku Jehova matirĩ njika, atĩ we no wage gũtũigua Mwathani. Ndũngĩaga gũtũigua tondũ matũ maku nĩ maiguaga. Na wendo ũrĩa ũtwendete naguo Ngai nĩ mũnene Mwathani. Wendo ũkinyagĩra andũ ona mehithĩte kũrĩa kũriku mũno, ta ũrĩa tũraririkana John ũrĩa wakinyerirwo nĩ wendo waku Mwathani. Ona enda ya kĩũngũyũ wendo waku warĩ hamwe nake, ona ehithĩte marikabu-inĩ no wamwendete Mwathani. Na nĩkĩo Ngai watũmire no kĩhingũra kĩũngũyũ nĩgetha mahinda marĩa gũikio iria-inĩ akore kĩũngũyũ gĩathamĩtie kanua. Mwathani ona tũngĩkorwo tũrĩ athinĩkanie, reke tũgwe maũndũ-inĩ mega marĩa tũigĩire Ithe witũ. Ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũraigua ngoro yake inamĩte, ĩroinama ĩkore mũrango waku ũmĩhingũkĩire Mwathani. Ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũraigua akinyĩte mũico, arokinya mũico acemanie na kĩambĩrĩria gĩaku. Tondũ icio nĩcio ciĩranĩro ciaku Mwathani. We wanatũtongoria njĩra ĩna nduma, we wanatũrũĩra kũndũ tũtangĩagerire Mwathani, we wanatũrĩria mbara tũtangĩahotire kwĩyũrĩria, ũgatwĩra we mũrũi mbara wa kũgegania Ithe witũ. Nĩwe twĩhokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩwe twetereire Ithe witũ, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. We nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani. Amũkĩra ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru. Thengio Mwathani tondũ andũ aingĩ mateng'erete na makarora kanitha kũrĩa gwakũrĩra Ngai, no Mwathani nĩ twarora andũ angĩ nĩ maraga mwĩhoko, na nĩkĩo tũrĩ na ikuũ nyingĩ cia andũ mekwĩruta muoyo tondũ nĩ magire mwĩhoko. Twagũthaitha Ngai harĩa tũbĩrĩte ta kanitha, kũrĩa wanatũtũmĩra andũ tũmarĩrie tũkaga kũmarĩria, kũrĩa wanatũtũmĩra andũ tũmateithie tũkaga kũmateithia Mwathani, kũrĩa wanatũtũmĩra andũ makinyĩte mũico Mwathani tũkaga kũmahe mwĩhoko. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha Ngai. Amwe mana tũkora mĩciĩ-inĩ itũ tũkaga kũmamũkĩra, angĩ mana tũkora matũũra-inĩ Mwathani tũkaga kũmarĩria kana kũmahe mwĩhoko. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha, tũcerere ta mwĩrĩ wa Kristo, tũiguĩre tha ta kanitha waku Ngai, kũrĩa tũgondereire Mwathani, kũrĩa tũkomete toro wa kĩroho twarahũre, kũrĩa Mwathani tũtigĩte maũndũ marĩa watwĩrire twĩkage. Ũtũiguĩre tha Ngai na ũtũhe wega waku. Thengio nĩ kanitha ũyũ wa St. Andrews,
uyu tuhete mwathani na ugatuhe kanitha wina riri twahoya wega waku na tha ciaku iguru ria ndungata ciaku iria tuhete aria maratutungata thiini wa kanitha uyu area dini witu Reverend Nicholas mwathani ona my evangelist na leaders na athuri a kanitha na Christian wa kanitha uyu twaneana moko-ini maku na wega-ini waku ututongorie na utheri waku mwega Jehova utuhe wega waku miturire-ini itu Ngai gatagata-ini ka maundu maingi marathie na mbere thi ino ututeithie gukwihoka na gukwenda ni tondu we wi Ngai witu na gutiri uhana tawe niwe twetikia niwe twehoka muthenya wa umuthi tondu we wi Ngai na gutiri ungi tawe ni wagirire mwathani ni wagirire Jehova twakwambararia na twaigane thank you thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. Amen. Wana ndongoria njĩra itangĩakinyire ona rĩu no ũrandongoria ũkanyita guoko ndikae kũgwa ona rĩu no mwathani nyita guoko ũngerie we ũtahotagwo. Ihoya ria mundu uria wari mutheru wetagwo Chrysostom uria wari mundu mutheru ithuothe twi hamwe Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weraniire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona moyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndukihurire Ngai ruhi rwega muno tondu etagwo Ngai. Bwana asifiwe. Riu ni mweke mwega aria mena gicunjĩ gĩa 10 na aria mena gicunjĩ kĩa retirement ona aria mena gicunjĩ kĩa pillar ukai nigetha tuhoe hamwe na inyi. Siaku thank you Ngai urotugira iyugyo kihonia thank you Ngai urotugira mahende makwa ukimacokania thank you Ngai urotugira amukira ngatho ciakwa baba thank you Ngai urotugira Tithero nitukurahaga wega waku na magegania maku maria wikire andu aku Ngai tukwenda gucokeria ngatho mwathani ni tondu wa hinya ugi uri uheanaga andu makahota kuruta wira na moko mao Ngai na makahota guthondeka utonga na ya mwathani ni tondu wa kumenya ati ni hinya waku kumenya ati ni ugi waku Ngai kumenya ati ni tondu waku nikio mwathani moka kigongona-ini giki Ngai na tondu mwathani turathimaga na njira citiganite muthamaki mwega na ikiro citiganite aya mwathani ni aria ukwamurite muthenya uyu wa umuthi ati ni mekurehe icunjĩ citiganite kuri aria mwathani mokite na gicunjĩ gĩa 10 kiugo giaku ni kiugite Ngai rehe gicunjĩ gĩa 10 thiini wa nyumba ya Ngai na ni ngumurathima
irathimo icio Mwathani tondu ni twaina ciiraniro ciaku ni na amina uromahingĩria maundu maria wiranĩire maandĩko-inĩ maku matheru nigetha mamenye atĩ ti theru we wĩ Ngai ũcokagia mahoya na we wĩ Ngai ũhingagia ciiranĩro ũndũ ũrĩa makwĩhokete Mwathani kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ũromahingĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai ũromakũmĩra memenyi ũromakũmĩra cianangi ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nacio iria ciatigara mĩhuko-inĩ yao cirotuĩka ũteithio na kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kũrĩ arĩa Mwathani marũgamĩte na wĩra waku Ngai thĩinĩ wa parish ĩno na nĩkĩo marehe itugĩ ciao Ngai nĩ karĩko magĩire nako nawe Ngai na makiuga Mwathani nĩ marĩkũheaga mũigana wa mbeca ici nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai ũrokĩmarathima nao Mwathani na toguo Mwathani mararũgama na wĩra waku onawe Mwathani ũrũgame hamwe nao mabataro-inĩ mao mothe Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩ ũmoe kũrĩ arĩa Mwathani maiguĩte wĩto nĩ tondũ wa ũhoro wa retirement ya ndungata yaku Ngai na Mwathani nĩ moire bahasha mũthamaki mwega na makĩrĩkanĩra nawe Ngai atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra ũtungata ũcio Ngai onao Mwathani ũrathima bahasha icio na kĩrĩa Mwathani marehe ũrokĩamũkĩra na rĩu iheo ici ciothe Mwathani twacitega na kũrũwe Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa cikũrongorerio ciamũkĩre na ngatho na andũ aya Mwathani ũmarathime no meke wega na arĩa Mwathani meimĩte ona matirĩ na mawĩra mũthamaki mwega ũromahe nigetha Mwathani magĩe na gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho na kwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai twakĩmahoera Mwathani ũmenyereri na ũgitĩri waku Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku Thengio Ngai ũrotũgĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthũkĩra Thengio Ngai ũrotũgĩra niĩ no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci Thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba Thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra ĩni magegania na tha ciaku Thengio Ngai ũrotũgĩra kwaya ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo
Thank you. Rekei tumahurire ruhi. Nguria Church Warden uke nigetha unyitie andu ugeni nake secretary akirehe matangazo. Wendo wako na arata wakwa thiini wa Mwathani mukirani ngeithi ciakwa kuma ngoro-ini yakwa muriega ringi nimukenete karagai mukenete ni undu wao mwaikara mugicimairaga ni undu wao no ti undu wa mundu wa thino marito makwa ndicenjetie ngeneire Mwathani ni undu wa kunjigana kireo kia muci wa matu-ini handu-ini ha mutungatiri witu na handu-ini ha thuri a kanitha kamweke gaka ni ndakoya riu nigetha ndikimunyite ugeni o mundu rita riake o kuria umite uigue ni tukwamukirite na ngoro njega na meciria mega aiko twina mugeni tutari twathoma nake kuma nja ya Palace hena kamweke kega arugame na iguru kaindire nigetha agitugeithie na ithuĩ tukimuhe ngeithi mugeni kuma nja ya Palace agikorwo ni hari kamweke kega muno that tugeithie people maitho ma people nekole. Thank you once again. People araiga gutiri na mugeni na tukugatha Ngai tondu tukite onako tutiyurite tukite na ngoro imwe na ngoro njega na turathimitwo muno kinyagia hau tugakiuga ni wega kuri Ngai ucio tuhete thayo agatuhe gikeno na agatuongerera hinya na agatuhe wendo wa guka kanitha-ini uyu witu o ithuĩ twendete muno kuria tukaga kuhoya na kwinyerekia na kuhoya maundu maria tukwenda matukinyie kiumia kiu kingi na noguo o mundu rita riake ekaga kiugia atia na mageni kuma kuria gatwikira ni tumuwi twakunyita ugeni muno makiria ati kiugo kiria Ngai akurathimite nakio kirekite ngoro-ini yaku ni ukuhe andu aya ni ukurehere andu aya Ngai na ni mekwamukira na giture thiini wa ngoro-ini ciao. Karibu sana ugithii na mbere na uhoro ucio. Kandu kamwe ngwenda kugweta kanini njuge ni wega kwi Mwathani tondu maundu maitu no marathii wega yani gukura gwa kanitha uyu no ukurite wega na ni indo iria muheanaga mutangihanaga indo icio maundu maria meguku ndimwiraga overhead ni kuga maundu maria meguku marenda mbeca nyingi muno na ni mugeragia muno tondu ni muheanaga tugakiuga atiriri muthie na mbere mukiheanaga to kuri o maundu turenda kuhingia na tutihingitie tui ati uhoro wa kwiheana ni mwega muno ni kuri andu acio twagwetaga muno tukoiga mundu weranire ni ekuheana kiheo giake ni undu wa gwikira kabros na ingi ni mahingirie no we utari wahingia tiga kuigua wena guo akuruta mbeca icio ruta tu to mbeca icio ni iguthii haria ciagiriire na wiguage wi party ni wekirire kabros tondu mbeca icio cioka ni iguthii handu hangi ithinge mwanya ucio ungi koguo we ureigua ni ukwenda kuheana uhoro mbeca icio thii na mbere kuheana tondu uhoro ucio wa retirement ya mutungatiri no irathii na mbere komiti iria iho no irathondeka maundu na tukakimuria atiriri we onawe woire bahasha iyo nawe utari uroya ni urenda gukata mbeca icio nigetha kiho kia mutungatiri giukaiga iguru thii na mbere kuhoya Ngai nigetha akuhe wega wake na nigetha urute mbeca icio na muthenya ucio wa mweri 11 mweri mugwanja wa 11 tugakorwo twi hamwe tukiugira mutungatiri uhoro koguo ndenda kuga hindi iyo mweri 8 tugakorwo twi hamwe ni undu uhoro ucio kiumbe na ni turamuhoya muthie mukirutaga nigetha ciacokaniririo uria komiti ithondekete ikona fiu ni kwaiganira kuringana na matanya mao me thiini witu ithuothe wendo witu wi thiini wanyu na ni no ri ungi na mutungatiri nake no agagikena ni kiria hihi tugakimuhe muthenya ucio na gikuma kuri nie na kuri we ti mugikaga uguo na Ngai witu ni agukurathima o mundu rita riake rekei twiheane kwiheana kwaheana piu na titakuringiririo ni ta gwituma kei twitume
nigetha hocio uke wagiriire kage na thina ngai hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩtie maũndũ no makagĩrĩra agĩkorwo kanitha nĩ tũrũgamĩtie haha na twakira na wĩtĩkio ona maũndũ mau me mbere itũ no megũthiĩ magĩthiraga na no megũka mangĩ gũtirĩ hĩndĩ megũthira piũ tondũ development kana ũthii wa na mbere wa kanitha ndũrĩ hĩndĩ ũrĩaga kũrĩ ona repair irekwo tondũ handũ he mũndũ hatiagaga gwĩkwo repair ona ũngĩka atĩa no wĩke repair na nĩ wega gũkagĩa na change cia maũndũ ngakĩmũhoya o rĩngĩ ndĩnyihĩtie inyuĩ mũthingĩrĩirie ũhoro ũcio ngoro-inĩ cianyu rekei twĩtũme na maũndũ nĩ mekwagĩra tikwenda twendaga kwaria ũhoro wa mbeca mũno no mbeca no mũhaka twarie tondũ no cio irĩkaga kĩro no cio irĩka kaũndũ na nĩkĩo twaragia ũhoro ũcio mũno na tũkamũhinyĩrĩria na tikũmwara tondũ mbeca tũtarĩ nacio ona kĩratũ kĩu gĩkĩrĩte ndũngĩhota gwĩkĩra ngai amũrathime kei twĩte secretary nĩgetha twarithie hau hangĩ makobi kwake. Thank you, Church Warden. Kanitha mũrĩega rũcinĩ? Ona ndĩ mwega, ndĩna thayũ wa Kristo. Ũmũthĩ nĩ mweri 28 wa gatandatũ, nĩguo mũthenya wa kiumia wa mũthia thĩinĩ wa mweri ũyũ. Mweri ũrĩa tũrarĩ na theme ĩrĩa ĩratũririkanagia kana tũrathomaga kuma ibuku-inĩ na ũhoro wa kũũrĩra mĩeke na tũkehoka Ngai nĩ tũratungatirwo wega na nĩ tũgũcokerera ndũmĩrĩri ĩrĩa tũtũmĩtwo nĩ Mwathani ũtungata-inĩ wake. Maũndũ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ mahana ta ũũ ngũmũthomera kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri. Nĩ tũraririkanio kana tũkamenyithio ũhoro wa birthdays, andũ arĩa maciarirwo mweri wa kana, April, May and June, mweri wa kana, mweri wa gatano na mweri wa gatandatũ ũyũ tũrĩ. Tũrĩ na andũ tacio kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ waciarirwo mweri wena, mweri wa gatano kana mweri wa gatandatũ, mwĩtĩkĩre muoe guoko ndĩmuone eha. Good. Acio maikaranĩtie ũguo ngwĩciria nĩ maramenyana. Mũthenya wa kiumia na harĩ mũkristiano ũngĩ harĩa na harĩ ũngĩ nĩ njũĩ wa mũgacia nĩ arataratwara mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mweri 5 wa July nĩguo mũgakũngũĩra mũthenya wanyu wa gũciarwo. Mũkarĩa keki na o ũrĩa twĩkaga nĩ tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtara mĩaka kana nĩ ũndũ wa hau Ngai agũkinyithĩtie mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. Maũndũ macio mangĩ, wa mbere ngwatanĩro cia matũũra tũkĩambĩrĩria na Kagondo, magathoma kwa Mĩri Gakunga wa Chege kana wa Ngigĩ. Rwaka mũgathoma kwa Milka Njoki nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ wa DK. Aikaria Gĩtuamba mũgathoma kwa nyina na ithe wa Njoki nĩo Zamana na Mũnene. Aikaria Kĩa Njogu na inyuĩ mũgathoma kwa Kezia Njeri wa Ndũngi, na gwa Kezia Njeri nĩ opposite Rwĩnũ Police Post. Nĩ tũramenyithio kuma gĩkundi-inĩ gĩa Kama ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩ megũkorwo na Archdeaconry Fellowship ĩgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa St Stephen Kĩhara, na nĩ wega kũmenyithia athuri othe tũrĩa anyite ũgeni na tũgũtungatwo nĩ retired Bishop Peter Njenga, nĩwe ũgũkorwo na ithuĩ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Na athuri a Kama tũkorio twĩtĩkĩre gũtigwo twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ, toguo muonire akristiano tũkĩingĩra harĩa gate-inĩ harĩ na andũ acio marĩ na hama hau na marĩ o gũkũ mũthenya wa kiumia, arĩa marathiĩ magĩtũroraga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ makĩrĩ kuo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Ũngĩkorwo ndwahotire kũgerera hau mũthenya wa kiumia twarĩkia gĩthomo no ũhetũkĩre hau, megũkorwo kuo nginya thaa 9 na matirarĩhia kĩndũ, mena motungata maingĩ. Nĩ wega twĩtĩkĩre kũgerera hau tũrorwo mĩĩrĩ itũ. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Harĩ na kĩmenyithia kiumĩte
kuri committee iri hwerabanga uhoro ni undu muthenya wa Jumatatu andu aingi aitu ndi twamenyire Jumatatu ino irahitukire itura ria kuria kia Njogu haria hetagwo Cactus ni hagire na mutino wa mwaki na nyumba ni ciaheire no Ngai ni mwega gutiri mundu wagurarire no family 23 ni kuga andu agima 40 na ciana 50 makihirwo ni indo ciao nyumba ciao magitigwo matari na uikaro riu amwe mahetwo uikaro kanitha-ini wa kia Njogu na kanitha ingi iri hau kwoguo ni turakiurio na gitio muno twitikire Ngai atuhutie kiria wina kio kwina uhoro wa kungania mbeca niguo guteithiriria families icio na ni umuthi mathaa ma thaa 8 umuthi thaa 8 na ungania uyu wa mbeca ugukorwo kanitha wetagwo El Shaddai Church hau kia Njogu area ya Cactus ni kungethanira na haria mwaki ucio wonekire mutino ucio wa mwaki ni kurakendeka mbeca nyingi cia guteithia families icio ta ciringi milioni 2.5 na ni harorio ona uteithio waku wa kimbeca kana nguo indo cia gukomera mirengeti na mikondoro kana o kiria giothe ungikorwo nakio gia kuheana na muno ta irio nyumu nicio mbembe na mboco iria nyumu ni undu wa guteithiriria na kurugama na andu acio Ngai aturathime tukinyitanira na families icio toima hau he na kimenyithia o kingi nakio ni harambe turetirwo ya ungania wa mbeca ni undu wa mundu wetagwo Dedan Kamau wa Rufus Dedan Kamau Rufus yoyo na ritwa ringi mwarimu akoretwo ari murwaru murimu wa ngoro na ni arabatara ciringi milioni 1 na ta ngiri 200 ni mbeca nyingi uhoro ucio naguo ugukorwo kwao mucii gatwikira muthenya wa kiumia kia mweri 5 wa 7 ni muthenya wa kiumia giki kiroka kwambiria thaa 8 ona oni magakena makuona kumomiriria na kunyitanira nao ukimahe indo ciao twitikire gukanyitanira nao andu acio turi na imenyithia cia gikuo kia mbere ni horo wa gikuo kia Lea Wanjiru wa Gate Lea Wanjiru wa Gate kiria kionekire muthenya wa kiumia kirathirire kia mweri 14 andu a family na arata maracemania kwao mucii kia Njogu hakuhi na gwa Tipis ni undu wa kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko muthenya wa mathiko turamenyithio ni Jumaine ino ibere itu niyo ya mweri 30 wa gatandatũ na magakiuga no muthi ni gugukorwo na macakaya kwao mucii tumenyithitio uhoro ucio ni Edward Kamau wa Mungai hari na kimenyithia kingi gia gikuo uhoro wa gikuo gia Catherine Wanjiru wa Njenga nake akuire muthenya wa Jumaine akuirire kuria Nazareth thibitari arari mwana wa Josephine Mukuhi na mutigaire Stephen Njenga wa Kamau kana Kafui mahoya undu umwe na macakaya marekirwo kwao mucii gatwikira kwa Kafui oro muthenya na ni maratuhoya na utunyitanire nao macakaya na guthoma nao tukamenyithio muthenya wa mathiko ni aramithi Thursday ino ibere itu wakorwo kwi mweri 2 uyu wa 7 mathiko ni itura o riu ria kwao gatwikira kwambiria thaa 5 cia rucini na ni undu wa aikari agatwikira kana aria mari rugongo ruu tukamenyithio arari mumemba wa gatwikira tukinyitanire na andu acio hario kimenyithia kingi gia gikuo turamenyithio horo wa gikuo kia Nelly Gathoni King'ura Nelly Gathoni wa King'ura kana wa Kamau arari mutumia wa mutigaire Harrison King'ura kana Mungai kionekanire muthenya wa mweri 22 ari kuria thibitari ni wa Nazareth muthenya wa mathiko ma Nelly Gathoni ni muthenya wa Jumaine ya mweri 30 uyu wa gatandatũ mugunda-ini gwake gatwikira na ni hakuhi na kanitha wa St Stephen kuu gatwikira onao ni maraturia kunyitanira nao tumaririkane horo wa mahoya tumenyithitio uhoro ucio ni James Kamau wa Mungai hari na kimenyithia kingi gia kieha
Uhoro wa gikuo kia mwana kana kanini muno karetwo Tricia Muthoni. Tricia Muthoni acio mekirwo hau screen-ini. Muthuri ucio na mutumia wake ni a Kristiano aitu mathomaga githomo gia Githungu. Muthuri ucio etagwo Benson Kariuki na ni member witu wa Kama mena mutumia wake ni marakwiriirwo ni kana getagwo Tricia Muthoni. Mathiko ni muthenya wa Aramithi ino mbere itu ya mweri 2 na kana niko kau karahurukirio ni Mwathani kakahurukio kwao itura ritagwo Githioro kuria engineer. Keriga kubatithio muthenya ungi ni area dini witu oguku kanitha-ini ihinda ta ria meri 2. And Lord, the Holy Spirit of the church say amen. Yarakahurukirie nyitanire na family ya So Benson. taimba wimbo ndakiria maji tuli nyumba-ini ya Ngai. Githomo gia And when we Githungu. pass you face forward. Ndimumenyithie uria twekire muthenya wa Kiumia kuheana indo citu wira-ini wa Mwathani. Githomo kia mbere gia Githungu ni kwaheanirwo muhothi wa kwiyendera kugerera paybill ciari ciringi 3,050. Ni kwaheanirwo gicunji gia 10 kugerera paybill ciringi 2,000. Na guo muhothi wa kwiyendera ciringi 4,650 na gukiheanwo gicunji gia 10 ciringi 7,750. Cionganiririo cigoka 17,450. Thiini wa githomo gia keri gia Githungu muhothi wa kwiyendera wa paybill ciari ciringi 10,730 ukirutwo gicunji gia 10 na paybill 5,400. Muhothi wa kwiyendera cash ciari 13,555 na kio gicunji gia 10 ciari ciringi 2,500. Ucio wa Githungu wonganiririo ni ciringi 32,185. Thiini wa githomo gitu gia Gikuyu ni mwaheanire kugerera paybill muhothi wa kwiyendera 1,990. Gicunji gia 10 kia paybill 6,150. Muhothi wa kwiyendera ciringi 20,400. Gicunji gia 10 ciari 15,250. Nigwacokirio ngatho ciari cia ciringi 10,000 na hari mundu waheanire gicunji giake gia 10 kiheana bankers check yari ya ciringi icio 128. Thiini wa muhothi ucio wothe wa Gikuyu mbeca icio nganiriria ni ciringi 181,790. Nacio ni ciana citu cia Sunday school ciaheanire muhothi wa kwiyendera kugerera paybill ciringi 390 na icio ingi cia cash 15,942. Wagi Sunday school wothe cigoka 16,332. Muhothi ucio wothe wa muthenya ucio wa Kiumia ciguka kana ciokire ciringi 247, ciringi 757. Ni ngatho kuri Ngai. Akristiano tutikanoge ni gwika wega, wira Ngai ni muingi ona ni aruti wagaga. Ndakinyia hau mureke njoe mweke uyu kwiragwo yanagiria kayo ndimumenyithie ati muthenya wa Kiumia giki mbere itu kia mweri 5 wa Mugwanja kana wa Julai nikio Kiumia kia mbere kia mweri wa Mugwanja gigakorwo kiri Kiumia gia Kama Sunday. Riu ndarugama ndimumenyithie horo wa Kama Sunday ni muthenya wa Kiumia giki ki mbere itu. Ndimunyite ogeni muthenya ucio inyuĩ mukire umuthi na aria maratwirorera mucie na aria mekunene nja ya bururi ni matwiroragĩra ni tukinyagĩrwo horo tugakimunyita ogeni muthenya ucio mugetikira guka tutungate hamwe athuri a Kama magitutongoria maundu-ini mothe ona uhoro wa kuheana indo citu no undu ni undu wa gutungata wira wa Mwathani. Na manjuria ndimuria atiriri ndimuria ni mugetikira kana ni mugatukira nyambiririe na kwaya ni mugokira athuri a Kama.
Thank you muno. Atumia nĩ mũgoka gũthomo nĩ ũndũ wa thuri akama. Nĩ mũgatũkĩra. Please, mũgetĩkĩra gũka mũthenya ũcio wa kama Sunday tũtungate hamwe na maya mothe no ũndũ wa wĩra wa Mwathani na rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ ũndũ wa mũgeni witũ kuma Gatwĩkĩra, marĩtwa nĩ John Mĩgwi, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Thank you. Na no tukinde go congratulate arĩa mara enrollerwo ira kana gutire kuri athuri maratwĩkire enrolled yesterday ira kure nĩ mũbishop mwekuo rugamai tumu congratulate rugamai. Wow, rekei tumahũrĩre rũhĩ. Yes, nyaige nginya mwena ũyũ. Thank you, congratulations, God bless you. Na he mũthuri wĩ harĩa. Yes, thank you muno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tukĩrĩ no na gĩkeno na ngatho nyingĩ kwĩ Ngai gũtũrehera mũhunjia witũ Sarah arĩ we ũgũtũhe kiugo, na karibu sana thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tĩrĩa mbere gũkorwo kuo na tondũ rĩa Ngai anakũhũthĩra gũtuĩka kĩrathimo ona ũmũthĩ, nĩ tũĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Na koguo tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa twekĩrĩrwo kĩbungo kĩa mbere, na angĩkorwo hena chorus nĩgetha nake mũhunjia witũ atũrĩithie na kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo namba 341, uka kwĩ Jesũ ndũkarege. Uka kwĩ Jesũ ndũkarege, uka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene agĩkwĩraga tũgakena mũno twarithia gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Nĩtũgũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we ũtũũraga tene na tene, we nduombirwo no ithuĩ nĩ watũmbire na mũhianĩre waku. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ mawega maingĩ Ngai ũtwĩkĩte mũthamaki mwega, ũgatũmenyerera na ũgatũrĩithia na ũgatũrona na ritho rĩaku rĩa tha, atĩ haha tũkinyĩte o ũmwe witũ nĩtũkumbũra tuge Jehova we nĩwe Ebeneza, we nĩwe ũkoretwo wĩ ũteithio witũ, we nĩwe ũkoretwo wĩ hinya witũ Ngai, ona kũrĩa tumĩte nĩwe ũtũrutĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩwe gũtũtongoria Ngai witũ. Twagĩcokeria ngatho nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na tũkũgoce. Aranĩria na ithuĩ Ngai witũ, nĩ ũtũĩ Mwathani na ũgatũmenya mũno makĩria Ngai. Reke tũtikaime nyũmba ĩno o ũguo tũhũ Ngai, reke ũtũhũnie na mũgate wa muoyo, ũtwĩkĩre hinya mwerũ wa kũhota gũtooria thĩ na maũru marĩa marĩ kuo, ũtuongerere wĩtĩkio nĩgetha Ngai ithe witũ tũgwĩtĩkie, nĩgetha ũthengie irĩma na tũthũngũri iria ingĩkorwo irũgamĩte mbere itũ Ngai, na makĩria ya mothe Mwathani tũrathime o gũtũrathima. Ndũkareke ona ũmwe witũ aime nyũmba ĩno atarĩ mũrathime nĩwe Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Arĩa mekona mũtikĩnjĩke ũguo nĩ mũranjigua. Nĩndaheirwo mũgambo mũnene nĩ Ngai na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ waguo. Ndimenyaga nĩkĩ mathaa ma Sunday nĩtamenyeraga. Inyuĩ nĩ muonaga ũguo? Tarĩ ithuĩ to hĩndĩ tuoka kanitha, ona korwo wĩ mũgũnda nĩ ũngĩrĩmĩte gĩcigo, no nĩwona nĩ marenyera kwenyera, no rĩu ona makĩenyeraga no nginya tũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩkĩraga hinya tũkahota gũtoorania na kumĩra tũrĩa hotani hĩndĩ ĩrĩa twaigua kiugo kĩa Ngai.
kiugo kia Ngai gĩũkaga kũrĩ ithuĩ kĩhana maĩ me muoyo ũrĩa ũkoragwo nyotete ũkanyua tũmaĩ ũkaigua maĩ macio nĩ makũhoreria na nĩ waigua wega. Noguo kiugo kia Ngai gĩũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarĩte na kũrĩa mũtũrĩre twaigua kiugo kia Ngai tũkahorererwo nĩ kũmenya God is in control ya maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Nĩngũkĩigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wa ageni na arĩa tũtakĩoine mũno njĩtagwo Sara wa Wawerũ. Niĩ njiarĩtwo kanitha wa Kĩmuga kũrĩa harĩa Nduota hau ũguo na nĩkuo ngiumĩte na ndĩrapostwo kanitha wa Gatuĩkĩra ndĩ evangelist kuo na Ngai nĩ mwega nĩ atwaranĩte na niĩ na akahonokia. Niĩ ndĩrahagĩra Jehova nĩwe irahĩro rĩakwa na nĩwe hinya wakwa na nĩ ndĩmuonete kũrĩa nyumĩte na hanginyĩte oma nĩ hinya wa Ngai. Korwo ti Ngai ndiũĩ kana nĩ ingĩkinyĩte haha, no Ngai nĩ wa tha nyingĩ nĩ anjĩkĩte wega. Ngakĩigua nyihĩte mũno nĩ tondũ wa kũheo kamweke gaka kũrĩ area dean witũ ona kũrĩ mũtungatĩri Nicholas na leadership yothe ya kanitha yambĩtio nĩ church warden na athuri a kanitha na ithuothe ngaigua nĩ ngũnyiha mũno nĩ kũheo kamweke ngayane kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwamũkĩre ngatho ciakwa na Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwaramĩria mĩhaka. Bwana asifiwe. Nĩ ndakĩigua kũrĩ na retirement ya area dean witũ na nĩ wega kũnyitĩrĩra mũndũ mwario ũmwe wa Gĩkũyũ kana thimo ĩmwe ya Gĩkũyũ rĩ yugaga thiĩ na wega rĩ na tigwo na wega rĩ itikagiria tũgeka atĩa. Nĩ inyuĩ mũkuga atĩ itikagiria tũgeka atĩa. Koguo ĩka wega na tondũ Ngai nĩ amũhete gĩtĩo kĩnene mũno gĩa kũritaithia area dean mwĩtĩkĩre mũmũnyitĩrĩre na mũmũhe iheo na indo cianyu na akĩamũrathime. Bwana asifiwe. Tondũ kĩrathimo nĩ gĩthogoragĩrwo na kĩruo no warathimwo nĩ warathi. Bwana asifiwe. Ndigũgĩkĩria hau ngwenda kuga ona rĩu ona inyuĩ nĩ mwangenia mũno nĩ tondũ ndona mwĩna wega wa Ngai mũingĩ. Mũndũ haha mbere arona mũgĩkenga gũkenga mwĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ mũtige kuga economy nĩ njũru tondũ haha nĩ mũrona hana mũndũ mũhũtu. Tarora jirani yaku ndũmũrore wega nĩ hana kũhũta nĩ hana kũrarĩra ũcio. Haleluya. Nĩ hana kwaga tũguta twa kwĩhaka ũcio. Ithuĩ tũtirurĩte nĩ kũrurio nĩ riri wa Ngai na tiga nĩ Ngai rĩ no nga tũngĩkinya haha tũkinyĩte. No Mwathani nĩ atwĩkĩte wega tondũ ona ũngĩrora we kũrĩa umĩte na haha ũkinyĩte nĩ Ngai. He hĩndĩ baba witũ atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ maimaga gũkũ gwitũ nĩ Kĩmuga magathiĩ kũhoya rũgĩo kũndũ kũngĩ hau hakuhayani kwa neighbor tondũ matiarĩ na rũgĩo mĩaka yao. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ hihi mũkũrĩire mĩaka-inĩ ĩyo we wathiaga kũhoya rũgĩo kwao. Kuoguo nĩ inyuĩ wahoyaga akĩmathogoreire gĩthomo agatuĩkania mĩtitũ agĩthiĩ gũthoma nĩgetha amenye Gĩthũngũ na Ngai ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ akũrathimĩte agakũrathima na mũciĩ agakũrathima na maũndũ manene ona ũngĩrwo ĩtare irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ndũngĩhota gũcitara tondũ nĩ nyingĩ mũno iria Ngai akũrathimĩte nacio. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa mũndũ akinyĩte tondũ tiga nĩ Ngai amwe tũngĩakuire na tũthike na tũriganĩrwo no Ngai akiuga nĩ ngũtũũria mũndũ ũyũ muoyo mũthuri ũyũ nĩ ngũmũtũũria muoyo mũtumia ũyũ nĩ ngũmũtũũria muoyo arahage mawĩko ma Jehova. Na nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũ nĩgetha tũrahage mawĩko mao ma Ngai na ithuĩ tũrĩ a bata mũno mbere-inĩ ya maitho ma Ngai. We ndũhana nyamũ na indo iria ingĩ ciothe Ngai ombire ona ndũngĩigananio na kĩrĩma gĩa Kĩrĩmanjaro kana kĩa Mount Kenya kana iria ingĩ ndũngĩigananio na indo icio. We maitho-inĩ ma Ngai we wa bata mũno na nĩkĩo Ngai akũmenyagĩrĩra ta kĩoma kĩa ritho rĩake. Ngai akũroraga
witoro ukiumagara ukihunduka ritho ria Ngai rikoragwo rikurorete tondu wi wa bata maitho-ini mau. Ciugo cia Ngai thĩinĩ wa mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ibuku rĩa Jona, na mũnabii ũyũ wa Ngai wetagwo Jona. Na Jona rĩ nĩ aremeire Ngai akĩrega gũthiĩ kũrĩa atũmĩtwo itũũra rĩa Nineve athiĩ agatangathĩre andũ, kwanja erĩtwo akamagũthũkĩre amere matigane na mehia mao macokerere Ngai. No Jona rĩ akĩũra ageciria nĩ atigana na presence ya Ngai, akĩenda gũthiĩ kũndũ gwetagwo Tarishishi akĩmerio nĩ kĩũngũyũ. No kĩũngũyũ-inĩ rĩ, nda-inĩ ya kĩũngũyũ rĩ akĩhoya Ngai, Ngai akĩmũiguĩra tha na agĩtũma atahĩkwo na agĩthiĩ itũũra rĩa Nineve agĩtwara ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ andũ aya Nineve. Na andũ aya Nineve matwarĩrwo ndũmĩrĩri ya Ngai, andũ aya makĩhera kũhera kũrĩa kwa ma atĩ mũthamaki wao agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki. Anene othe makĩehera ofici-inĩ ciao makĩhumba makũnia magĩtangatha thikũ 3 cia kwĩhinga na kũhoya kũhera mbere ya Ngai nĩgetha Ngai amaiguĩre tha. Bwana asifiwe. Na kũu kwarĩ kũhera gũkinyanĩru. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũthamaki ta Ruto, our president, okĩrĩte akehera gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, akaneana rũhiũ rwa mbara na akaneana indo iria ingĩ ineana ikoragwo na thamaki, akeherera gĩtĩ kĩu thikũ 3 atĩ nĩgetha ahere mbere ya Ngai. Ithe mũtiokuona rĩu rĩarĩ igongona rĩiganu? Na kwarĩ kũhera gũkinyanĩru o nginya gũkĩhutia Ngai, akĩona atĩ andũ aya Nineve nĩ mahera na kũhera kũrĩa kwa ma, na Ngai akĩgarũra itua rĩake aigĩte nĩ ekũmanina mathire. Ngai agĩtũma matũre muoyo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Na chapter ĩno ya 4 tũrona Jona akĩrakara na kĩrakaro kĩnene mũno nĩ kuona Ngai nĩ arega kũnina itũũra rĩa Nineve, na Ngai nĩ amaiguĩra tha na amahonokia kũrĩ ũru ũrĩa atuĩte kũmeka. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwendaga tũrore maũndũ marĩa tũkwĩruta kana marĩa tũgũthoma kũrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Nineve tũkĩrĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mũico ya gũthoma ũhoro ũyũ wa Jona na ibuku rĩa Nineve, na nĩyo thimu itũ, nĩguo mũico wa thimu itũ ya mweri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere rĩ nĩ ũhoro wa forgiveness, kuohanĩra kana kuoherwo. Forgiveness, kuohanĩra, kuoherwo nĩ Ngai. Na nĩ tũkuona andũ aya Nineve rĩ nĩ mekĩte Ngai ũru mũingĩ mũno o nginya ũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. No Ngai rĩ andũ aya merira rĩ mahera rĩ Ngai akĩmaforgive, akĩmaiguĩra tha, akĩmaohera mehia mao na magĩtuĩka tondũ matarĩ mehia rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ eheririe itua rĩa marakara make na agĩtuĩka wa kũmohera. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩruta atĩa? Angĩkorwo Ngai nĩ oheire itũũra rĩa Nineve rĩ na rĩarĩ na maũndũ moru mũno rĩ, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire kuohanagĩra. Ta njĩrĩra njirani yaku ohanagĩra, mwĩre na gĩkwao ongorwo ndaigua Gĩkũyũ. Mũndũ ũngĩona ta aracũnga ũmwĩre ohagĩra, ũmĩohanagĩra. Ũhoro wa kuohanĩra tũrawona ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jona. Ngai oheire andũ megwĩtwo Nineve, agĩcoka akĩohera Jona, tondũ Jona arĩ na ũkararia mũnene mũno nginya nĩ athiĩte kũrĩa aterĩtwo nĩgetha age kũhingia wendi wa Ngai. No Ngai ndamũninire, Ngai nĩ amuoheire na agĩtũma atũre muoyo. Ona ithuĩ rĩ twĩ ciana cia Ngai, na angĩkorwo Ngai nĩ wa ithe witũ rĩ tugaga
ati nenjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe rĩ, mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai nĩwe ithe witũ rĩ, ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo tuohanagĩre. Angĩkorwo Ngai nĩ ohanagĩra rĩ, ona ithuĩ nĩ tuohanagĩre. Haleluya. Tondũ ũhoro wa kwaga kuohanĩra rĩ, ũtũmaga tũtũre tũiyũrĩtwo nĩ marakara, bitterness. Rĩu bitterness ĩngĩtwo kĩna Gĩkũyũ, Church Warden. Bitterness rĩ nĩ ũru. Marũrũ. Good, thank you. Mũhũrĩre irũhĩa rĩo kĩrathi. Atĩ kwaga kuohanĩra rĩ, gũtũmaga tũtũre tũiyũrĩtwo nĩ marũrũ ma ngoro, marũrũ ma meciria, marũrũ na marakara na kwĩrĩhanĩria, tondũ nĩ twaregire kũruta ũhoro wa marakara tũte, kũruta ũhoro wa kwĩrĩhanĩria tũte, kũruta ũhoro wa maũndũ marũrũ thĩinĩ wa ngoro citũ tũte. No Mwathani rĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, tuohanagĩre. Kuohanĩra na kuohanĩra gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ ũguo, tondũ rĩrĩ no ũhĩtĩrio nĩ mũndũ wa thakame yaku mũciaranĩirwo nake. Nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni. No ũhĩtĩrio nĩ mwana ũrĩa wakuire mĩeri 9 nda-inĩ yaku, ũgĩkarera gakĩmenya nginya gũkinyũkia, gagĩtuĩka gakĩneneha, rĩu nĩ kĩmondo kĩnene. No akũhĩtĩrie ũrigagwo nĩ waku kana tiwa. No Ngai witũ rĩ arenda tuohanĩre. Na niĩ ndiũĩ nĩ atĩa Ngai aronire, tondũ niĩ nĩ ndĩrageretie gũcaria maũndũ maingĩ ũhoro wa ũrutani ũyũ wa Jona. No niĩ ndĩraigua ngoro yakwa Mwathani akĩningĩrĩria ũhoro wa wohanĩri. Kanitha no nginya tuohanĩre, tondũ andũ aingĩ matitikĩte mĩrigo mĩritũ mũno, makĩoneka maronekana igũrũ marĩ atheru na mehumbĩte nguo cia hinya, tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimire na agĩtũrathima na irathimo nyingĩ. Nguo tũcenjanagia gũcenjania, no ngoro rĩ ciyũirwo nĩ marakara, ngoro ciyũirwo nĩ muku, ngoro ciyũirwo nĩ ũru. Ngai atũrora igũrũ rĩ egũka kũrehe kĩrathimo rĩ, mũraika wa kĩrathimo akambata nakĩo, tondũ akorire ngoro iyũirwo nĩ ũru wa kwaga kũrekanĩra. No Ngai arenda tũrekanĩre. Ũhoro wa kũrekanĩra twĩrutaga na Jesu Kristo Mwathani witũ. Jesu Kristo rĩ ahonirie cionje, akĩriũkia andũ akuo, akĩhingũra andũ maitho matonaga, marĩ atumumu, agĩthiĩ akĩmahingũra maitho. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akinyire nĩ kwambwo rĩ, o andũ arĩa mahonetio maitho rĩ, arĩ gĩtumumu akĩanjia kuona rĩ, o andũ arĩa ciana ciao ciariũkĩtio rĩ, no mokire kuga nĩ tuohorerwo Baraba. Jesu akĩatĩa? Ĩkaĩ mũtathoma Bible. Jesu akĩatĩa? Na niwe wamekĩte maũndũ mega ma ũtugi na matha. No Jesu Kristo rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ambagwo mũtharaba-inĩ rĩ, ndaigana kũmatuĩra, aigire atĩrĩrĩ, awa mohere matiũĩ ũrĩa megwĩ. Hau nĩ mwĩhũrĩre rũhĩ. Mũtungatĩri wĩna arutwo ega ũguo. Haleluya. Atĩ mohere matiũĩ ũrĩa megwĩ. Tondũ ũhoro wa wohanĩri rĩ rĩmwe ũkoragwo nĩ sacrifice kũrĩ we. No nginya ũriricirwo rũrĩa wĩna ruo, nĩgetha ũhote gwĩka andũ maũndũ mega arĩa managwĩka maũndũ moru. Bwana asifiwe. Haha he mũndũ wĩkĩtwo ũru, ona no korwo thaa ici arahihia, akahihia maita merĩ, akarigwo kaĩ mũhunjia arona nĩ twĩtanĩtie na brother yakwa nĩ ũndũ wa mũgũnda, nĩ ũndũ wake, ona angĩ mahĩtanĩirie ahiki na arĩa angĩ makahĩtanĩria. Reke ndigane na macio, Mwathani arogocwo. No Ngai rĩ arenda tuohanĩre, twĩrute na Kristo, tondũ Kristo ona ithuĩ nĩ atuoheire. Na tuhoyaga ihoya-inĩ rĩa Mwathani tũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ
mehia maitũ kwaya ũtuhere mehia maitũ mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo ũtuhere mehia maitũ atĩ ũtuhere mehia maitũ tũrĩa tuhagĩra kĩ we nĩ wohagĩra andũ arĩa makwĩhagia atĩ rora Jusufu ũngĩthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 45 na nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ gũthoma tondũ mathaa maitũ marenyera kwenyera. Genesis kana Kĩambĩrĩria 45 nĩ ũkũigua Juthufu rĩ arĩ mwana ũmwe wa Jakubu, na Jakubu, ciana ici cia Jakubu rĩ nĩ marĩ na rũthũũro ta rũrĩa rwĩna andũ aingĩ matũũra-inĩ, rũrĩa rwĩna andũ aingĩ mĩciĩ, na makĩnyita mũrũ wa nyina ũmwe wetagwo Juthufu makĩmwendia gatuĩke ngombo, na matanamwendia mambĩte kũmũikia irima. No nĩ atĩrĩrĩ, Jusufu enekĩtwo ũru ũcio wothe ekĩtwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a nyina mokire marĩ ahũtu, brothers ciake ndĩciragia mathiaga makĩinainaga nĩ kũhũta tondũ bũrũri warĩ na ng'aragu nene mũno. No Juthufu amona rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ akĩrĩra maithori. Ĩno ya andũ no makũhĩtĩrie wa mona ũguo karĩra maithori. Haleluya kanitha. Nĩguo kana tiguo? Mũndũ agagwĩka kĩũndũ ecirĩtio gakua rũciũ agakora Ngai nĩ akũhonokia ndũnakua, agagwĩka kĩũndũ kĩngĩ ecirĩtie mũciĩ waku nĩ wathira agakora Ngai nĩ akũrathima, akaigua ndanakinyanĩra agabanga kĩũndũ kĩngĩ Ngai agakũhonokia. Weciria ũru ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũndũ ũcio maithori mageka atĩa? Haleluya. Kana ndũĩ maũndũ mamwe mabangagwo nĩ thũ Ngai nĩ atũguũragĩria? Haleluya. Ngai agakũguũrĩria ũkamenya na nyina wa ng'ania nĩ arabanga kũnjĩka ũru, kana ona nĩ gũbangĩtwo ũndũ fulani, no ndũnamenya ũthiĩ ũkĩrĩhĩrie. Mwathani arogocwo. Tondũ Juthufu rĩ etire ariũ a nyina, na ndigũthoma nĩ mũgũthiĩ gũthoma Genesis 45. Tandĩka handũ ũthiĩ ũgathome, nawe wathomire tene ũthiĩ ũgathomerwo, tondũ rĩmwe maitho nĩ marathiĩ ũguo ta mami nĩ ndĩmũthomagĩra tũbasi. Andĩka handũ Genesis 45 kana Kĩambĩrĩria, ũthiĩ ũthomerwo wega ũhoreirio, no ngorwo gwĩtaga cũcũ kana andũ arĩa me kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Juthufu erire andũ aya nyina atĩrĩrĩ, andũ arĩa maimĩte marĩ ithe ũmwe rĩ, akĩmera mwabangĩte kũnjĩka ũru, tondũ nĩoĩ nĩ mabangĩte kũmwĩka ũru, na nĩonete ũru mũnene mũno nĩ ũndũ wa kũingatwo wa kwendio nĩ arĩa nyina, nĩ anyarirĩkĩte. No akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai ahonokirie muoyo wakwa nĩgetha ngahonokia rũrĩrĩ. Tanyita ciugo icio atĩ Ngai ahonokirie muoyo wake nĩgetha akahonokia kĩ? No korwo mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũtuĩtwo Jusufu wa kwanyu, ũhonokie rũrĩrĩ rwanyu, ũhonokie bamĩrĩ yanyu, ũhonokie andũ anyu, nĩ tondũ we nĩ ũĩ Ngai. Bwana asifiwe. No nĩ tũgũkĩhota kũhonokia andũ aitũ twĩna kwĩrĩhĩria? Nĩ tũkũhota? Ithe to nginya tweherie kwĩrĩhanĩria, tũtige kwĩrĩhanĩria tondũ kwĩrĩhanĩria nĩ kwanga. Nĩ mũthomaga tũbasi ĩyo ya Bible atĩ kwĩrĩhanĩria nĩ kwao. Korwo Jusufu nĩ arĩhĩirie kũrĩ andũ ayao na arĩ mũthamaki, arĩ prime minister, torĩa tũronaga Raila prime minister wa Kenya, korwo nĩ endire moragwo othe, no gũtũmana angĩatũmanire arute a command, na nĩ ahũragĩrwo tharutia tondũ arĩ mũndũ mũnene mũno. No akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikuoya ithenya rĩa Ngai rĩa kwĩrĩhĩria, akĩra andũ acio niĩ rĩ nĩ ndamũrekeire, ona ithuĩ rekei tũrekanĩre. Bwana asifiwe. We nĩ ũgĩikĩtio irima? Haleluya. Haleluya. No ngobangĩirwo kũragwo? Nĩ ũkĩendetio gatuĩke ngombo ũganda? Ithe ndũrĩ o hau? Ohera andũ anyu, tondũ mĩciĩ ĩraga gũtherema, andũ nĩ maregire kuohanĩra, andũ makaga gũthiĩ na mbere tondũ
ona mwana wa mundu ungi angĩigua ko opportunity ruraya ndangĩtĩra andũ a itũũra tondũ kwĩna grudge, kwĩna rũmena, kwĩna marakara. Ngai arenda tuohane nĩgetha Ngai atũhingũrĩre mĩrango ya ũnene, ya ũtheremu. Ciana ici cia Jakubu mathire magĩtuĩka andũ anene mũno, magĩtherema, magĩciarana, o nginya mũthamaki ũrĩa warĩ kuo akĩigua ũru nĩ ũndũ wa andũ aya tondũ nĩ matheremete mũno. Na ithuĩ no nginya tuohanĩre tondũ kũrĩ andũ marĩtheremera moko-inĩ maitũ tondũ Ngai nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Moko mau maku magwete kĩrathimo kĩa Ngai, na kuoguo ohera andũ anyu nĩ tondũ nĩ woka mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na moka gũgũkaĩra ndũkanathiĩ kwĩrĩhĩria. Bwana asifiwe. Ndũkanahoywo mbeca nĩ mũrũ wa nyũkwa athiĩ thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ uge ndũkũmũhe tondũ nĩ akũhĩtĩirie. Mũhe athondekwo, mũhe athereme, Ngai nĩ akamenya njĩra iria agakũrĩha nacio. Ũhoro wa kuohane tondũ njũrĩrie ũcio kana nĩ ekuohanĩra. Ndũmũrie na gĩthũngũ, will you forgive? Nĩ ũkuohanĩra. Ũhoro wa Nineve ũratuonia wohanĩri na tha cia Ngai na wendo wa Ngai kũrĩ andũ aya Nineve na Jona atĩ ndaigana kũmanina nĩ tondũ wa ũru ũrĩa mamwĩkĩte. Ona ithuĩ tũtikanini andũ. Ngai akũhe ofici ndũkanini andũ kũu atĩ tondũ nĩ ũru na maũru marĩa magwĩkaga. Ithuĩ ithenya ritũ Akristiano twĩtĩtwo kũrathimaga. Bwana asifiwe. Ithuĩ twĩtĩtwo gũtwara thayũ, ithuĩ twĩtĩtwo gũtwara Ngai, na Ngai witũ nĩ wendo. Ta njĩrĩra ũcio wĩtĩtwo kuumagia Ngai na Ngai nĩ wendo. Ũhoro wa kerĩ na thaa nĩ ithire mũno. Ũhoro wa kerĩ ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kwĩrira. Kwĩrira. Tũrona itũũra rĩa Nineve merira. Ngai nĩ agire kũmanina, akĩeheria ũru ũrĩa atuĩte kũmeka, akĩmeka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ meririre. Ũhoro wa kwĩrira kuma mehia-inĩ. Ona ũngĩtũũra kanitha wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe na ndũrĩ werira ũgatiga mehia maku, ndakwĩra ndũrĩ mũgai wa ũthamaki wa Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa mwĩriri ũmwe erira, aima wĩhia-inĩ wake, nginya araika Ngai igũrũ nĩ macelebrataga. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa mwĩriri ũmwe wĩrirĩte. No ũratũririkania atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũũrĩra marakara ma Ngai. Tũũrĩre marakara ma Ngai na ũndũ wa kwĩrira. Tondũ tũrĩ thĩ ĩno ya mehia-rĩ, tũrĩ thĩ ĩno ĩna maũru-rĩ, nĩ ũrĩrakara ũtekwenda-rĩ, nĩ ũrĩkwo ũru-rĩ, rĩngĩ ũkaigua ũru ngoro-rĩ, no nginya tũtuĩke andũ a kũhera mbere ya Ngai tondũ andũ a Nineve mahera, Ngai amekire maũndũ mega. Hĩndĩ ĩrĩa twahera tũgucagĩrĩria vĩva ĩgoka mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũgucagĩrĩria riri wa Ngai, tũtũmaga Ngai atwĩkĩrĩre rũirigo ta rũrĩa ekĩrĩire Jobu. Tondũ Ayubu-rĩ atũũraga eriraga, akaruta magongona ma kũhera mbere ya Ngai kũrĩ ciana ciake itigakorwo ciĩhĩirie Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jobu 1, na nĩ ũndũ wa gũtũũra Jobu eriraga, akĩerira mehia ma ciana ciake na make, Jobu ekĩrĩirwo rũirigo rwa Ngai. Gĩkũthũngũ kiugaga a hedge of protection, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũkinyĩra, gũtirĩ ngome ĩngĩahotire kũmũhutia tondũ arĩ na rũirigo. Ndarĩ mũirigũrĩre, arĩ mũirige. Ona ithuĩ nĩgetha tũtũũrie rũirigo rwa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, no nginya tũtuĩke andũ a kwĩrira. Ta njĩrĩria ũcio kana nĩ eriraga. Akwĩra atĩa? Ũhoro wa kwĩrira ũtũcokagia kĩgunyĩ-inĩ tondũ ithuĩ-rĩ tũrĩ Akristiano-rĩ, rĩũrĩro ritũ-rĩ rĩkoragwo nĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi aigaga atĩ ũrĩa tũrĩte ahithĩtwo kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya mũno, ndarĩ ũgwati ũkamũkora. Ithuĩ rĩũrĩro gitũ nĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ na andũ angĩ tũngĩthiĩ kwĩhitha. Riũa rĩa mũtũrĩre rĩa kana rĩ inene, ithuĩ tũrĩ
twĩhithaga harĩ Ngai witũ tukaga gũkinyĩrĩka nĩ mogwati na maũru tondũ tũrĩ ahithe thĩinĩ wa Ngai. Nake mũndũ gũikara mũhithe no nginya akorwo nĩ mũndũ wa kwĩrira tondũ Ngai nĩ athũire mehia endaga tũikare tũrĩ atheru. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kwĩrira nĩ wega kwĩriraga mehia hĩndĩ ĩrĩa wothe wagĩa na kamweke ona ga kũherera andũ aku na bamĩrĩ yaku ũkamaherera mbere ya Ngai na ũkamarutagĩra magongona mbere ya Ngai. Ĩkaga ũguo nĩgetha ũkagucagĩrĩria presence ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgatũraga wĩna presence ya Ngai ĩkũirigĩire na ĩkũgitagĩra. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kwĩrira, andũ aya Nineve nĩ kwĩrira meririre nake Ngai akĩringwo nĩ tha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrira Ngai nĩ aringagwo nĩ tha, akeheria maũru, akarehe mawega, akeheria gũtuĩrwo cira, agatũrehera kũhorererwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto. Mwathani arogocwo. Kwĩrira ũndũ wa gatatũ rĩ, na nĩguo ngwenda kũrĩkia naguo, ũndũ wa gatatũ nĩ ũrĩa Ngai ebata na ithuĩ. Ũrĩa Ngai ebata na ithuĩ atĩ ndeheragia tha na wendo wake na ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na tũkona atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndeheragia tha ciake. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Lamentation 3 na mũhari wa 22 na 23 kiugaga atĩ tha cia Ngai citũraga ci njerũ o rũcinĩ, na wendo wake rĩ is an everlasting love. Koguo gũtirĩ wendo ũngĩkwenda ũkĩre wa Ngai. Gũtirĩ tha ũngĩiguĩrwo nĩ mũndũ cikĩre tha cia Ngai. Tha cia Ngai irokaga ci njerũ o rũcinĩ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwarahũka ũkamenyaga nĩ ũhetwo ofa. Ũrĩa wona Safaricom makĩheana ofa na kambuni iria ingĩ makĩheana ofa atĩ nĩ maheana milioni cigana ũna ofa kũrĩ kĩndũ fulani, na ithuĩ ofa ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ya tha ciake atĩ irokaga ci njerũ o rũcinĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Tha cia Ngai na wendo wake, na nĩguo watũmire ahonokia andũ a Nineve, tondũ ona Jona aregete gũthiĩ kũmera ndũmĩrĩri ya kwĩrira. Ngai no arĩ na wendo na tha na andũ aya Nineve na akĩona ndangĩmanina. Na hĩndĩ ĩrĩa Jona athire makĩrira, Ngai akĩ-extend tha ciake na wega wake na tha na wendo wake kũrĩ andũ aya Nineve. Ona ithuĩ Akristiano twĩtĩtwo twendanage ta Ngai na tũiguanagĩre tha tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Na mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, no nginya tũ-extend wendo wa Ngai kũrĩ andũ othe ona arĩa oru na arĩa ega, tũmonie wendo wa Ngai na tũtũũrie tũiguanagĩra tha. Harĩa wona he handũ ũngĩiguanĩra tha rĩ, wĩke wega rĩ, tũtũũre tũiguanagĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo nĩ makaigue. Mwathani arogocwo. We nĩ ũiguanagĩra tha? We nĩ ũiguanagĩra tha? Ĩni ithuĩ tũrĩ Akristiano rĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ andũ a tha. Tũtigatuĩke ta andũ arĩa meragwo ũcio nĩ wa tha nyũmũ, tha itangĩgũte. Ithuĩ tũtuĩke andũ mena tha njigũ, tũgateithia andũ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũteithia, tũgeka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩgetha Ngai atũririkanage. Tũgĩkĩririkana ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Jona, reke tũririkane maũndũ macio matatũ na twĩtĩkĩre Ngai atũtongorie na hande mbeũ ya kiugo gĩake thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha twĩkage ta ũrĩa Ngai endaga. Ũhoro wa mbere nĩ kuohanĩra. Tuohanagĩre ona kana twĩtĩirio mehia marĩkũ, na maũndũ macio mangĩ twathoma tũmeke, tũkenie Ngai nake Ngai atũrathime. Ngai arathime ciugo ciake na atũrathime ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na ndarĩ hĩndĩ atagagũteithia korwo nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya ũkinyĩte ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Thank you, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega mũhunjia witũ, mũhunjia Sarah. Thank you nĩ ciugo icio. Rĩmwe twanaigua twĩna ũritũ na rĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkaigua wĩna ũritũ mũnene no ũkaigua ũkinyĩte handũ tũtangĩrekera mũndũ, nĩ ihinda rĩega rĩa kũrekera. Tera ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrekera, nĩ ihinda rĩa kũrelease marakara macio tũrĩte ũkuĩte. Rekia, let it go, nĩgetha Ngai agĩe na handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha agũtongorie. Ngai wa muoyo agĩtũrathime. Rĩngĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũhunjia witũ, tũgĩthiĩ na mbere kwĩcũrania ciugo icio na kiugo kĩa Ngai. Gĩthiĩ na mbere ũkũrikĩra ngoro-inĩ citũ, tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũharĩrie mĩhothi itũ kana twĩharĩrie kũrehe mĩhothi itũ, na tondũ nĩ twerwo atĩ ndiũĩ mũhunjia nĩ agĩtuona na ũngĩona tuonete nĩ Ngai ũtuonete atĩ mũrĩ agoro mũno na mũrĩ athaka mũno na mũrĩ andũ ahũnu. Rĩu tondũ tũkĩrĩ andũ ahũnu na tũrĩ athaka mũno, reke tũkĩhe Ngai kĩndũ gĩkũmũkenia, kana tiguo? Hau mũtirenda gwĩtĩkia, nĩguo? Ĩni, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na ithuĩ tũgĩtungate Ngai na indo iria atũhete. Menya atĩ nĩ gũtungata ũratungata Ngai na kĩrĩa akũhete. Gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa theru na thĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na kararia marakara matanathira tweherie ngarari na remi. Gocai Ngai witũ, gocai, haleluya, gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cia ũhonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nacio cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, haleluya, gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, haleluya, gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cia ũhonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene twetereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũheaga andũ aku makaruta wĩra na moko mao Mwathani, ona ũgĩ Ngai wa gũthondeka ũtonga
ciothe nĩ tũramenya atĩ nĩ ũheanaga. Ona indo ici Mwathani twakũrehera nĩ imwe cia iria Mwathani ũtũhete. Kĩrathime akristiano aya Mwathani maruta, na nĩgetha Mwathani wongerere ingĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao, matikanae kwaga ciao ona cia maũndũ mao mũthamaki mwega. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa arĩa maruta na paybill, onao Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmarathima, thimũ icio Mwathani citikanae mbeca, nĩgetha onao Mwathani mahotage gwĩka maũndũ mao. Nacio ici Mwathani ciarutwo cirongoreirio wĩra waku, ciamũkĩre na ngatho no cirathime mũthamaki mwega, na ũrathime wĩra wa moko maitũ mũthamaki mwega. Na arĩa ningĩ Mwathani matanahota kuona cia gũkũrutĩra ũmũthĩ, ũrĩ ona gĩtũmi kĩiganu Ngai gĩa kũmarathima na kũmagegia, no mahe mawĩra Mwathani, nĩgetha onao Mwathani magĩũka mũthenya ũngĩ nyũmba-inĩ yaku makona gĩa gũkũrutĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani na mũgai. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Thank you very much. Mwathani Ngai arogocwo. Thank you muno nĩ tondũ wa gũka. Ngai wa moya mwĩke wega mũrathime, mũkĩgĩe na kiumia kĩega mbere, na Ngai amwĩke wega na agatũkinyanĩria mũthenya ũcio ũngĩ wa kiumia, ona tũgĩũka kũrũgama na athuri a kama. Na nĩ ũhoro ũcio mũkĩharĩrie mwĩthagathage, o ta ũrĩa athuri aya manarũgama na inyuĩ, ona inyuĩ mũkarũgama hamwe nao. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, no aruti wĩra nĩ kĩ? Nĩ anini. Na koguo ũmũthĩ nĩ kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kama, rĩu wĩra no ũtungata no mũingĩ, ona umiceni ũrĩ o hakuhĩ. Koguo naguo wakinyĩrĩra no tũgũka haha nĩgetha tũmwĩre tũrenda kũhunjia rĩu. Bwana asifiwe. Ithe tũtiharĩirie. Ĩni Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Tũgũcokeria ngatho we Ngai wa ũnene mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku mũingĩ. Ona nĩ tondũ wa ũguo Mwathani wakorwo hamwe na ithuĩ ithomo icio ciothe kuma kĩa rũcinĩ ona kĩu gĩa kerĩ na gĩkĩ gĩa gatatũ. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gĩthomo gĩa teens na Sunday school ciothe twaciga moko-inĩ maku Ngai. Motungata marĩa marutĩtwo thĩinĩ wa ithomo icio amũkĩra ngumo na ũgoci. Ona rĩu Mwathani twĩharĩirie kũthiĩ twarana hamwe na ithuĩ. Korwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, ũtũtongorie Mwathani, na watũtongoria Mwathani tũtiĩhoteka, watũtongoria Mwathani nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ Ngai. Gĩtwĩke wega mũthamaki mwega. Ihinda rĩrĩ nĩ twaigua twanĩrĩrwo mũkristiano ũmwe witũ Mwathani thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ ũgwĩtwo Benson. Mwathani hamwe na mũtumia wake nĩ marucĩte mwana wao Ngai. Twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũmomĩrĩria, wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nao ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno. Mwana ũrĩa ũramahete Ngai nĩ ũrĩkĩtie kũmuoya, ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na wĩkĩriga, na ciũria nyingĩ cigakorwo thĩinĩ wa meciria ma aciari acio. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrũgama nao ihinda rĩrĩ rĩritũ, na kũmacokeria ciũria iria Mwathani mangĩkorwo menacio, no mateithie gwĩtĩkĩra nĩgetha makahota kumagaria mwana ũcio wao mũthenya wa Thursday, na Ngai ũkamarũgamia na ũkamahanda wega. Noguo tũkũririkana arĩa angĩ aingĩ Mwathani, amwe hihi arĩa makuĩrĩirwo na methĩ-inĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Twahoya onao Mwathani ũmagirie maithori, ũmahande wega na ũmomĩrĩrie mũthamaki mwega. Kwaga gũkorwo kwĩna arĩa arwaru Ngai, tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya, na nĩgetha Mwathani ũmahonie, nĩ tondũ we nĩwe mũrigiti ũrĩa wa ma. Twakĩhoya Mwathani tondũ wa thabarĩ cigũthiio, tweneana moko-inĩ maku, tũmenyerere kũu barabara-inĩ, ũtũgitĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai.
no nigetha mwathani andu mathie na macoke oro wega na magathe ritwa riaku na magukumie gitwe moko-ini maku Ngai kiugo giaku mwathani kirogia na handu thiini wa ngoro citu na nigetha mwathani tugie na uhoro wa kurekanira tugie na uhoro wa kuhoya muhera na nigetha Ngai ugocithio gatagati-ini ka miturire itu Ngai ni wega mwathani tondu wa muhunjia witu onake mwathani murathimage agitungata kuria mwathani umuhete utungata gatwikira ono murathimage gwata mucii wake rathima micii ino yothe Ngai itwikite represented ona aria matanahota guka umuthi makinyiria rathimo ciaku ni tondu we wi Ngai witu ithuothe twiga moko-ini maku mwathani tutikitie ni watuigua wega-ini wa Mũrungu Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu riu horeri wa Ngai uria utangimenyekana uria utari wikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na ku nigetha muture menyete Ngai ona mwendete na makirie Mũrũ wake Jesu Kristo ninge kirathimo kia Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya nigetha kigie hamwe na inyui gitwarane hamwe na inyui na gituranie na ithuothe riu nginya tene na tene mwathani aroikara na inyui thiĩ na wega mukendane na mugocithie ritwa ria Ngai. Bwana asifiwe. He rwĩmbo rwekĩrwo hau rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ na he rwĩmbo nani nyendete mũno tiũ kana nĩtũgũcenjia udongo ye mwathani Jesu nĩ mwetĩkĩra tũcenjie haya ndagweta ũguo nĩgetha okorwo nĩ njũĩ mũndũ wa macini ndekwĩharĩirie no tondũ nĩ tũrũĩ-rĩ rekei tũine tũkĩraga Ngai atũtongorie kiumia gĩkĩ gĩothe atongorie kama kiumia gĩkĩ gĩothe na ithuothe udongorie mwathani Jesu ndĩ mũgeni werũ-inĩ ndĩ